kageni karajaru. Jeka hiyo ni dreda. Bwana mambo tu ni jeka hiyo naona sawa. Castro Media. Ni mato ya shilingi girigiri. Thank you muno maikrata mwingine karo ikenda. Jeka hiyo kagura dreda weke. Dada ujite tumbi yako yote na ndio kutitia attention. Sasa. Mwadhani ya gosho. Bwana asifiwe. Jitagwo Jeka hiyo. Ndi mwanake handsome. Au mranyona. Nitaha mwana urado kiasi. Yes, thank you. So, ndi muhonoku menyerete Jesu ndakuhonokia. Kuria kungi majitaga igawade ritu Facebook, TikTok, Instagram, and I cannot forget. Ndikuria mahinda manyu maingi nigwenda gwita andu aria matetitwo Ngai ndugĩra cia Ngai Joki Amos speechege urugitwo Jinel Kabugi, I am Kabugi himself. Murugitwo Mose _W no gatigitwo na thutha Lasti neuma haha uka no Kenya mugeithania ucoke murute kĩrĩa mũmĩ nakĩo Uri kabawe sasa Kabugi. Halo, habari mwega. Adaje matendo ajaje kuyo ndekia yani hanini. Hapa yetu aje tawo Gafugi. I'm a stand-up comedian, MC. I do everything funny. Carol ni mwana wako you are funny. Tutapatana kwa Kajimbo Friday. Carol is a friend of mine. So leo sijakuja hapa kama Kabugi tu, nimekuja kama ya Kabugi Creatives. I am the CEO of that. Tunafanya mambo na kumonetizea watu YouTube management. Vitu zote zinakusumbua na YouTube. Yeah, and Carol, congratulations. Nafanya sema pia pesa na sauti. Sina. Na utanisindikisha. Nikampatia 2,000 nilikuwa nimemtumia kwa pesa zingine. Asante. Muriega. Jitagwo Joki Amos. Andu makana nyeta ithe wa metho kana fita nĩ tũthondeka video cia comedy na mũndũ ũtwo Tracy Waithĩra na nĩ nanagio Mama Njoroge nyona nĩ mbeca ngathii kuga Karo nĩ mũrata wakwa na nĩ ngũmũhe 1,000 na nĩ ngũgũra karamu. Sawa sawa heno ngehaha mutikolia sawa sawa hena mokorino oka oyo ena kihya kia mwanya Karo oka nigetha ugetibe. I've never seen that. Sawa sawa no horeke yo no soke magi. Praise God. Muriega. Era kwa Kabugi. Kabugi. Ai kwa Kabugi to shida na base. Muriega. Nigeta. Praise God. Jitagwo Sami. Praise God. Praise God again. Jitagwo Sami Mchoraji. Kana Corino Romeo kuria TikTok na daehera Karo Kero nigetha akione kikimukenia no mwera bako hau TikTok Sami Mchoraji na bako hii hau bio-ini nigetha nimurathimithio na inyuĩ Ngai amũrathime. Je we ndũhingũrange nĩ ũndũ wa ithara tũtigagĩcererwo gũkũ sasa bisa leo Jehova je wamenetania bisa wenama okay that's already Karo je nilikuwa na MC wito that's already Karo na ndio wale kusore sawa that's already Karo ndio musore na boys meho kenyane kana ni ukena wow
Jehovah. I've never seen it. Jehovah. Wow, very nice. Okay. Ucio nĩ wĩra ũrĩa ndutaga wa gũcora na pencil. Wĩra ũcio ũrona njorete na guoko gwakwa. Kĩheo kĩu ndaheirwo nĩ Ngai no gĩgagĩkinyia nginya gwaku nyũmba, na ti mbeca nyingĩ. Woka nĩ tũkwaria nyamba yakwa ĩ hau tondũ ndamwĩra thaa ici mũtikukorwo mũrutĩte thimũ. Waingĩra TikTok ũsachi Sammy Mchoraji ya SAMIE Mchoraji nĩ ũkũnyona. Namba yakwa ĩ hau bio-inĩ na mũkũrathimwo. Ngai amũrathimwo. Okay, mũhũrĩre rũĩ rwega. Harĩ na ngiri 2 cia Kabuki nĩ athiri. Kĩondo kĩha. Sasa thank you. Na niĩ nĩ ngũtũmĩtwo nĩ kambuni ya DP Light. Ndanahota gũkinya no nĩ arengerire mbeca citarĩ nyingĩ ũguo nĩ andũmire na ngiri 3. Sawa sawa, na niĩ nĩ ngũruta ciakwa 2 na ndĩna gĩtonga gĩakwa kĩharĩ gĩtagwo Karori. Nĩ kũnjĩte nĩ Coach Kiriri. Karori where are you? I've never seen that. Mũhũrĩre rũĩ rwega agĩũka haha. Yes. O twina SP Chege ona ngĩkorwo kĩanĩrũmire mũthiĩ mũrore. Malaya uso. Gonyoy. Yes gonyo. Muriega. Nani tutago SP Chege semana gĩakũrĩa nenda-inĩ mwena wa TikTok, Facebook na YouTube kuguothe. Na nĩ tũrainire thutha wa kuona kwagĩa nayo tũinainaga rĩu tũrauga tũine rĩu gĩa biũ. Hau M-Pesa-inĩ ya Karo he kĩndũ ngwĩkĩrĩte na nĩ ngumagaria na ciringi 500. Umefanya nini? Sawa Karoli. Madhani ya gosho. Bwana asifiwe. Mutikugeitheka. Ndukuitheka. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Karoli. Mwana gĩkĩ nĩ gĩakwa na ndĩkĩendete mũno. Nĩ ngũmũikĩrĩria 2,000 nĩ ũndũ wa Karo. 5, sorry. Na nĩtũgũtũmĩte kambuni itũ ya ĩtagwo Perfume O'Clock na nĩmegũgĩũkĩte Ngai wangu amũrathime. Twĩna kambuni ya perfume nĩ tũramũ-import perfume iria legit harĩa Moi Avenue Digital Mall. Si nzuri ukuwe na pesa lakini unanuka umaskini si vizuri. So kujeni pale na tutaweza kuwaserve ipasavyo. Thank you so much. This is my friend. Congratulations for good work. Vile inafaa. Asante. Congratulations. Oh, ni sawa sawa. Mheshimiwa Karoli indo ciake nĩ igũkinyĩte na perfume ĩrĩa ya 32,000 nĩyo kũheanĩte. Na rĩu ciarongera ciringi 5,000 ongerera njĩta hiyo. Reke tũmũhũrĩre rũhĩ rwega tafadhali. Oe, okonyo kwale. Ruko cia kimu yo kwa mwathi wega. Oka my brother, ona kana wa matunda na kuga tu
kugat hapo mugega matunda inagerezo matunda haya kama mali ya PCA akorwo harĩa Zimmerman PCA na nĩmo maya arehera kana mũnegererie. Asante sana. Reke tũmũhũrĩre karũĩ kega. Ngĩthiĩ gwĩta mũtungatĩri. Kanitha wothe wa Kamũtĩ-inĩ rũgamai na igũrũ nyambe ndĩmuone. Kanitha wothe wa Kamũtĩ-inĩ kwamba kũrũgama tu. Kanitha wothe wa Kamũtĩ-inĩ mũrũgame nyambe ndĩmuone. Mwĩtĩkĩre mũke haha no ũrĩa tuma nake ta Jane Ngure ũcio ndegũka. Aya angĩ othe na mũnabii ndũgoke tondũ tũkiuma nawe. Aya angĩ othe ũkai haha. Aya angĩ othe ũkai. Na tũtegategere hanini. Mũtungatĩri mwaki wa Zakayo ngwĩre nĩ kuma na rũthimo rwa Kamũtĩ-inĩ gũkũ. Ĩruto aya